nä kiumia kä ngä kuma rä a twä regaine ngä hoka wä na thayå na wä na gä keno tandå ngwä raga haha no tå kå heaga gä keno tandå å rĩaga na å kamenya maingä megiä kå ruga å karĩa irio iria njega iria cigå gå teithia mwĩrĩ waku nĩguo nginya rĩrĩa ũkorwo ũkĩruga tũindo twaku hau ũgakorwo ũkĩmenya nĩ kĩ na kĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra ha. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni erĩ na ageni akwa nĩ Triza na mũndũ ũgwĩtwo wa gĩthomo. Karibuni. Asante. Twambe twĩne karĩkũ? Karĩbũ tũkũine tũgĩthiaga na mbere. Koguo mũthĩ njugire nĩ mũgũtũrugĩra na ndĩrenda wa gĩthomo mũthĩ agĩtũbundithie. Gwĩraga na mwarimũ nĩ abundithagio. Nĩguo. Na ngũmũtigĩra hau nĩguo mũkorwo mũgĩtũoya nĩkĩ mũkorwo mũkĩruga nĩkĩ mwĩna kĩo nginya ndeka ya mũico. Na ũrĩa ndĩmwĩraga harĩa gathaburia-inĩ rĩ mũcoke mwĩkie harĩa rungu nĩngũka gũkoya. Nĩguo. Ĩni. Sawa. Muthenya wa umuthi tukuruga pan fried beef steak. Na accompaniment yayo gũkorwo ĩrĩ jollof rice. Okay. Jollof rice mucere tukuhuthira wa Mwea no urugi tukuhuthira wa kuma Nigeria. Nigeria gutimaga movie. Nigeria nyonaga movies. Ndugacoke kuona movie ni wenda guthie moja kwa moja mpaka Nigeria ukaongoria kuruga mucere wa Nigeria. Sawa. Na salad itu tukuhuthira avocado. Avocado salad. Ingredient iria tukuhuthira kuruga mucere witu. Twina nyanya thie itagwo paste. Tomato paste. Twina cumin seeds. Twina thyme. Na twina garlic. Oro hamwe twina gĩtũngũrũ. Twina nyanya na twina hoho mĩthemba ĩtatũ. Rĩu tũgũthiĩ moja kwa moja nguonie how to prepare. Wewe wa Nigeria. Na tutikuhuthira mai, tukuhuthira stock ya ngũkũ. Ĩno nĩ stock ya ngũkũ. Ni stock ya ngũkũ. Na rĩu ĩno stock ũgĩtherũkia rĩ, nĩ wĩkĩrire cumbĩ nĩgetha ngĩkinya kũruga ndigakĩongerere cumbĩ. Gacumbĩ njĩkĩrire o kanini, ndacoka ndekĩra ka garlic kidogo nĩguo ĩgerie kũrehe flavor kidogo. Sawa. Alafu mwena ũyũ ũngĩ wakwa ndina beef. Kĩrĩa tũgũtũmĩra ku marinate na kĩo beef rĩ, tũkũhũthĩra black pepper. Okay. Tuhuthire soy sauce, light soy sauce. Teko tuhuthire lemon. Juice. Lemon juice. Sawa. Rĩu ũkoya hoho ciaku. Ũcitinagie into cubes. Ĩti ciako blend. Ni ciako blend. So no ũrĩa ngenda gũtinia. No ũrĩa ngenda gũtinia. Nĩ ici hoho na nyanya na gĩtũngũrũ. Sawa. Na garlic kidogo. So na garlic tifata ko crush ese. Blend ciothe hau. Hau blender-inĩ rĩ nĩ gwĩkĩra tũguta tũnini. Sawa. Beef witũ, beef steak itũ tũkũmĩtinia into slice kidogo. Nĩgetha ihie na ihenya. Marinate nyama yakwa nĩguo ĩtuĩke ready kũmĩ pan fry. Ngũhũthĩra maguta. Nĩkĩo ame slice tũnini ũguo nĩguo ihie na ihenya. Nĩgetha ihie na ihenya. Na ihie thĩinĩ. Na maintain juice. Ndĩkae kũma mũno. Ningĩ no ĩkĩre yũme mũno. Tũtiraruga wet fry. Tũtiraruga dry fry. Tũruga pan fried. Tũgĩkĩra ka black pepper haha marination itũ. On top of black pepper tukuhuthira garlic ta ithatũ ũguo. Oho nĩ tũgũcoka tũhũthĩre ka lemon kidogo. Ka lemon juice kidogo. Nĩ ũndũ wa flavor na koi. Nĩ ũndũ wa flavor. Nĩ tũgwĩkĩra light soy sauce. Light soy sauce. Light soy sauce. Na light soy sauce rĩ nĩ cumbĩ. Light soy sauce nĩ cumbĩ. Ũngĩhĩtithania magani wĩkĩre light soy sauce coka wĩkĩre cumbĩ mũingĩ.
riu menye we kire gukoro kiruga ni ciarura warega wikira dark soy sauce niki wekira light ndirekira light tondu dark soy sauce ri ni itumikaga ta ya gwikira kala kuguo ino nyama itu tutirekira rangi rangi wayo ri ukuma kuba haria he pan hau ni heguthi hau kina golden brown fry haria ndira pan fry so wikira gitunguru giki gikire haha wikire gitunguru shaka wikire hoho ciakwa na nyanya iri kwiria ni moko makwa ni matheru pio tulikirie gwetha tikuyura muno kana no sawa acha we ndukagĩa na thĩna tugoiria ku balance na sauce ile itu ya guku stock chicken stock tuikie tu garlic tuigana twiri tondu tugucoka riu tukarange garlic eno ingi sawa kauge sawa riu tugikunikaga niguo tu blend ire igiriraga thaburia gaitu kanyitage mwaki na hari ndo ngũiguĩte wanjĩra atiriri tukiblend haha ri ni tugwikira tumaguta ndona ni waririkana ndingĩriganĩrwo twikira tuguta tunini ni ndarikia ukanayo nduke nayo riu ukanayo haha ni nani haha ri turigu kunyitirire ri riu na wethiaga na mbere riu gwikira no ndugekire yothe ndigekire muno wikire nuthu yayo riu ndirenda riri unjire turekire igana atia itirira kinya ngwire ni uguo na nona garlic yaku ndina cura garlic yakwa ndina cura na ndina nyita thaburia acha ndina nyita thaburia aya ndukakirigana ni kunjira igana atia kira tundu kaigwe guoya ndi akenda guthigithukia githari giki kia Nigeria ni uwe iwarikia gwika uguo ri coka we paste itu andu gukoroga iri gukoroga coka utahie paste itu wikire ndukindeithia na giciko hau please twikire igana atia ekira giciko ta igiri hihi we ugibanga maundu maku kana maundu maria uko ukiruga ri ubangaga atia kana irio iria uko ukiria ri umenyaga ati muthenya wa umuthi nguria giki kana rucio ngaria giki umuthi nikio ndina mutaaramu uria uko agitubundithia maundu maingi megie kubanga kiria uko ukiria na agukora agitwerethera wega koguo uthikiririe na ndukehere hau mwiroreri wa Inoro TV kibindi kia irio to githeri gitagwo Veronica wa Kamau na ndi mwarimu ndutanaga uhoro wa kuruga na uhoro wa kuihurira andu na uhoro wa gutuga andu na thini wa mirugire itu ni twiraga andu tukaruga irio njega irio bacirire tukamenya kina na kina ni gitwaranaga wega kana kina na kina ni gitwaranaga wega no tugatiga gutukania irio ciothe hamwe koguo muthi ndirenda tuthome niki tutukanagia naki niguo waruga waihura irio ciaku igakorwo ikindu githaka ngianjiriria tugwenda tu mention irio icio mithemba itatu tugaga twina irio cietagwo proteins na proteins ni irio iria tugaga ni irio cia mithemba ya nyama ciothe tukoragwo proteins ikoragwo cina mithemba iri irio cia nyama cia nyamu na tukoragwo na irio iria tugethaga migunda-ini itu cieta protein na twambe tumenya ati protein ikoragwo igiteithia mwiri witu ku build niyo iteithagia mwiri witu gukura uria wagiriire twinacio twitaga plant hihi wahota kuga nyama cie goro plant ni mboco ndengũ njahi icio ciothe na ni indo tugethaga minji iria nyumithie
icio nicio twikoragwo tugikira kirathi-ini gia protein. Then twaima hau tugoka kirathi kingi tugaga turendia carbohydrates. Ici nacio nĩ iria twĩtaga wanga. Icio twaima haha he proteins tukahe carbohydrates tukaiga irio ciaku no nginya ikorwo na ka protein kanini na icoke ikorwo na irio icio tureta cia wanga na nĩ nyingĩ na i available everywhere. Then tugacoka tugoka tugaiga twina kirathi kingi tureta kia vitamins. Na kirathi gĩkĩ gĩa vitamins nĩ kĩrĩa tugaga nĩ kĩa mboga iria tukoragwo nacio. Tukauga atĩ rĩrĩa waharĩria irio ciaku rĩ, uka make sure atĩ o irio waruga ina ka protein kanini, ina kawanga na ina ka vitamin kanini. Then ũngĩhota ongerera itunda. Tondu thiini wa irio tugaga ati ukibanga especially rĩrĩa urabanga mũrĩre wa irio ciaku he maundu matatu turoraga thiini wa mũrugĩre wa irio. Kindu kia mbere turoraga irio icio watukania ri rangi. Twendaga wekire irio thani-inĩ cigakorwo ci thaka. Ndugaruge irio cia white theri. For example, uge waruga uruge hihi gathamaki ucoke uruge ngima na ucoke uruge cabbage ya white. Irio icio ciekirwo thani citigukorwo ci thaka. Koguo ni turoraga rangi wa irio iria wahariria. Number 2 ni turoraga mucamo wa irio icio. And number 3 he kindu twitaga texture. Irio icio nĩ nyumagaru muno kana ina gathubu kana itiri. Nĩ nyendaga kuheana muhano ngaiga ta riu nĩnjũĩ nĩ twendete kanyama choma muno. Ta riu hihi ũngĩheo nyama choma mũndũ acoke akurehere na spaghetti ũngĩrĩanĩria atĩa. Na indo icio cierĩ nĩ irio njega. Ndũngĩhota kũrĩanĩria irio icio. Koguo nĩ wega tũkarora kĩrĩa tũgũtukania na kĩrĩa kĩngĩ, kĩrĩa gĩgũtwarana na kĩrĩa kĩngĩ nĩguo irio ciaku cikorwo ci thaka. Koguo rĩrĩa warĩkia kuharĩria irio ciaku tũiga ũka make sure irio iria waharĩria kana meal plan ĩrĩa wĩnayo gwaku mũciĩ ĩna protein, ĩna carbohydrates na ĩna vitamins. Ĩyo nĩyo tureta a balanced diet. Then now after that wakĩrĩkia kũbanga wega rĩ, no uge Jumatatu gũkũrĩo nyama ya mbũri, wa kerĩ gũkũrĩo mboco, wa gatatũ gũkũrĩo ndengũ, wa kana gũkũrĩo nyama ya ngũkũ, wa gatano ũguo ũbange wega. Ũgĩcoke ndũkaige kuma Jumatatu nginya Jumatatu ĩno ĩngĩ nĩ mũcere. Ĩkĩra mũcere, ĩkĩra gakima, ĩkĩra mũkimo, ĩkĩra tũcabaci, ĩkĩra waru cia gũkimwo, na ĩkĩra waru cia gũcinwo. Ukorwo na variety ya irio hĩndĩ ĩrĩa ũrathondeka menu plan yaku. Then ũgĩcoke ũkehe vitamins kana vegetables ĩkĩra ciothe, tukania. Tiga gwĩkĩra kuma Jumatatu nginya Juma nĩ cabbage. Tukania, ĩkĩra nyeni, spinach na kĩ nĩguo at the end of the week ukorwo na tũirio twega. Hapa nini turekira ki maguta Aca o tondu butter. Oh, ni butter. Oh, anga ninge menyerete maguta muno. Eke sibari ni ũndũ wa paste yo tũgwĩkĩrĩte. Ni ũndũ wa paste. Rĩu nĩ gwĩka seasoning, twĩtaga seasoning. Wĩkĩre cumin ya gaciko gaku. Kaigana atĩa? Gaciko kamwe. Kamwe kaiyũru. Kamwe kaiyũru. Ndũgũkĩnunga wega mũno mũcere ũyũ. Rĩu rehe mũcamo. Haya, hau. Ũcoke wĩkĩre thyme. Thyme. Oh. Thyme twĩkĩre igana atĩa? Thyme ona wĩkĩre gaciko kĩmwe. Gaciko kamwe. Ũcoke wĩkĩre ũguo. Wĩkĩre fidari. Ĩno nĩ fidari. Nĩ fidari ya beef. Twĩkĩre igana atĩa ona gaciko kamwe? Gaciko kĩmwe. Koguo indo ici ciothe nĩ gaciko kamwe. Gaciko kamwe kamwe. Kĩra gacumbĩ kanini. Nĩgũtengerete gũ. Nuthu ya gaciko. Rĩu haha nĩ kũthia gaciko ĩtĩkũ? Ũguo kau nĩ kaiganu. Rĩu koroga. Ũyũ na Brian tutangĩkĩmwĩtĩra. Brian rĩ. Tũkũhinga mũrango. Brian rĩ. Hau athire rĩ. Kĩambe ikarange na hau. Kĩambe ikarange na hau. Haha no mũrango tũkũhinga. Ĩni. Tũrĩ mũhũrĩra thimũ ĩka atĩa? Twarĩkia na twathambia indo. Na twathambia indo rĩ. Rĩu tũmwĩte tũmwĩre oke arore. Rĩu haha tũkunĩke. Hau. Hau kunĩka. Na ongerera kamwaki kidogo. Nĩ gĩthemba kĩu rĩu nĩũraigua
na githugu tumitaga sizzling sound. Sizzling sound. Ndameigua nera nga wega na ihana ta ihiu. Ihana ta ihiu ni ndo marination. Na riu haha ri itekaga how long? Hau ni kuya kinya 80 minutes. Uga 8 kana 8? 8 minutes. Dakika inyanya kana 10. Sawa. Kulingana na size. Ni kuya dakika nyingi. Nyina ni haha ri. Toka avocado salad ndirathondeka haha. Riu tu associate itu ri ongerera stock yago. Tuongerere stock yago ko. Tuongerere igana atia? Ta ikombe igiri uguo kana ithatu. Ikombe giki tuguthimite nakio. Tuguthimite nakio mucere. Ikire ta ikombe igiri uguo ithatu. Na riu salad iyo ri apart from lemon he kindu kingi kuongerera? Gacumbi iguru. Ino ajira ina mwaki mwega wa kuigana ni ndagika 8 nginya 10. Ndagika 8 nginya 10. Aya no riu muthi ni go take time hanini ni guikaikara. Ni guikaikara. Ni tondu wa riri induona nginya ni aekoria ni aruta mai. Na riu juice ino ri igucoke thie kukato gweterera. Ni tuguthondeka kindu gitagwo gravy sauce. Ikuhuthira juice iyo ni ya bata muno makeria. Okay. Tani kigwirire wikire butter nyingi kidogo. Au no tukuruta ka sauce ga guthondeka gravy sauce ya kurianiria na beef iyo. Do need dry fry na mucere na gukora uri dry tutire na sauce no gitu mithondekere ga sauce sawa Riu ni hiu. Riu no utest. Eni. Irio ici thakarite. Riu ndarigwo gwambirira naki? Ukwambirira naki? Ukwambirira na kabeef. Ukwambirira na kabeef utheca kabeef na fork yaku njega na knife. Ucoke uhe max. Beef ino ihite wega ino ajira niyo itagwo atia? Pan fried beef steak. As in uria tumitaga rare medium. Ino ni well done. Ino ni well done. Kaka ni ka utithia hau uguo. Ucio mucere ukire mwega muno. Mwega muno. Na ndagwirire atia no nginya ngarugira andu akwa. Ona ga salad kau ka avocado. Avocado no ndiciragie iriagwo na githeri. Acha nikio ino shoira irio to githeri. Congratulations ni waruga wega muno. Na ni twaruga wega muno reke ndikire ho thiini. No we niwe wanyonia kuruga. Niwe wa he guidelines. So nikio raigwa ngikura ni waruga wega muno. Thank you. Congratulations. Asante. He mundu ngienda kugeithia. Ino nyende kugeithia mundu. Ndukireke nguhe kahinda. Ni thank you muno. Flow ni yaku. Okay. Mwiroreri witu wa irio to githeri. Mundu ngienda kugeithia muthenya wa umuthi wa bata muno makeria. Ni maitu witu Njoki. Kuria gwitu gicagi gitari na baba Michael. Ni thank you muno tondu wa kunjiara na kuni encourage. Thank you muno. Kirekereria muno ni muthikanye kuria mugiera gukora chef wa githomo. Page-inĩ ciothe Facebook chef wa githomo, Instagram chef wa githomo, kana no uhurire thimu 0707 560053 kana 0780 599 089. Nĩ twakorwo tukirikia urugi witu wa muthenya wa umuthi na ngwihoka no wa thoma maundu maingi megie urugi na nĩ njũĩ no uma hau muciĩ nĩ ũkũgeragia kũruga na ithuĩ kana no kwandĩkaga thĩ noti nĩguo ũkorwo nawe ũkĩmenya maingi megie urugi ũkamenyaga irio iria ciagĩrĩirwo kũrĩo nĩguo ũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na ngwĩraga ũgatwarĩri wĩ hau muciĩ ona waruga tũhũre kabisa
utuikirie mwena itwa Facebook ni irio to githeri kana haria TikTok page itu irio to githeri na ndoko tukiona maria mothe uratwira na ndoko to wita ha ni gukorwo kirianira na ithuĩ kana ukiruga na ithuĩ na tukwiraga ntukwendete na niguo witikie ntukorwo tukiona message cianyu gukorwo ngithoma message ta 2 kana ta 3 iria ngwetwo ngitumirwo ni inyuĩ mwĩ kũu mũciĩ na ntukenaga ni kuona maundu maria muratwira nyambe na mutumia witagwo Sarah Bogua nyambe ngore ntukwendete muno ukauga ati hello, I am a big fan of your show. Good job. I would like to come cook with you one day. We prepare a meal for both mom and baby. I have a 1-year-old and sometimes cooking 2 meals is tiring. I know my toddler moms relate. Nake ogi araita Jenny Njogu akaigwa, hi, good evening. I would like to come in your show. I really love it. Gakwira atiriri niguo ko twigwita twandikire na ndukarigana ututigira namba yaku niguo gakuhurira thimu ugoka haha tugakorwo tukiruga nawe na twakorwo twekenanira ngai amwe marathime na aromwe nginya kiumia giki kingi giothe o nginya kiumia wa kiumia tukonana. Bye bye.